Okay, tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gutwarana ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ndĩratheka nĩ tondu o ũrĩa ngwĩra maita maingĩ twathiĩ mburĩki tuthiaga na mbere na ndere tugacoka tugacokereria na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ũrathi na mbere gũkorokĩra tabarĩra ya kwĩbanga hatarĩ nganja. Nĩ tũrakena mũno hĩndĩ ũrathi na mbere gũkorokĩanĩria hamwe na ithuĩ, na hingo ciothe hĩndĩ wathi na mbere gũkorokĩanĩria hamwe na ithuĩ nĩ tũmenyaga maũndũ nĩ mathi na mbere gũkorwo makĩagĩra. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ kwaranĩria thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ, na maũndũ macio nĩ mũtũrathi na mbere gũtũkĩenjenjera. Twĩna Catherine na twĩna Beatrice na twĩna Pastor Ben arĩa matũthirie gũthi na mbere gũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya ũmũthĩ. No nĩ tũkwĩraga nĩ atĩ kwaranĩria nĩ kwenda na tũgũtua cira, na kĩo tũkũheaga kanya gũthi na mbere gũkĩanĩria hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, iyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182, ona ningĩ no thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kwĩbanga. Ũngĩenda kwaranĩria nani ũgũ thĩinĩ wa Google wa Karanja MC ũkorokĩanĩria hamwe na ithuĩ, na tũgũcokia ngatho. Ngĩhutia maramenyithia mĩtambo-inĩ Bishop Kariuki wa kanda wa CFF kule mwena wa Murang'a wĩ mĩtambo-inĩ, thank you. Hena mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wetagwo Kĩgotho wa Kĩbĩro kũrĩa Narok County nĩ aratuona wega. Oh, that is great. Mwanake ũngĩ mũrata wakwa wetagwo na tiara ta ndĩrathoma David wa Thogo, thank you so much, God bless you. Na Joyce na arĩa angĩ marathi na mbere kũmagĩtio. Nĩkĩo ngorwo ngĩhutia imwe cia iria tũrakorwo tũkĩrora mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya, nĩgetha tũthi na mbere tũkĩmenya andũ arĩa marathi na mbere gũkorwo magĩtwarĩria. Na hingo ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera kanya gũthi na mbere gũkĩanĩria hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra namba ya thimũ, no nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwana na njĩra njega. Andũ arĩa maratwarĩria kũhetũkĩra mwena wa Facebook, ndĩona mũndũ gwĩtagwo John Shege wa Thogo ũratwĩra wĩ mwena wake, no thank you so much. Jackie Wanjiru, asante sana. Gĩkonyo mũciri wa kũrĩa Kamacharia, thank you. Nĩ nyingĩ mũno tũgũthi na mbere gũkorwo ngĩhutia imwe cia irathi na mbere gũkorwo kĩnyandĩkĩra, thiĩ na mbere gũkorwo kĩnyandĩkĩra hatarĩ nganja, maũndũ mothe no megũthi na mbere gũkorwo makĩagĩra. Nĩ ngwenda ningĩ ndore thĩinĩ wa SMS-inĩ ya Kameme andũ arĩa mathiĩte na mbere gũkorwo magĩtwarĩria, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia wega. Na he mũndũ mũraiga atĩrĩrĩ, Catherine, niĩ na niĩ rĩ ndekorire ndwarĩte nguo ciakwa ciothe kwa mũthuri. Ndamuonete atĩ ona kĩhika rĩ nĩ nguo atwarire ciothe agĩkorwo na akĩambĩrĩria kũhika. Thank you so much. Tũgacokia ngatho Sagawa, thank you nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩtwarĩria mĩtambo-inĩ, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo kwĩbanga. Tuko pamoja sana. Ũrĩa Mrs Muraguri 6 pack nĩ kuga atĩa? Nĩ ngũcio mũcio nĩ mũndũ ũronekana thĩinĩ wa ndereti-inĩ, na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgũkorwo tũkĩrora ciũria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩũrio, na nĩkĩo tũrakorwo thiĩ na mbere gũkĩanĩria hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra 21182. Ciũria ciothe ũkorwo ũgĩtũria hatarĩ nganja nĩ tũkorwo tũkĩhutia imwe ya ciũria icio. Tũgĩthiĩ mbũrĩki-rĩ, nĩ tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ marakorwo makĩaranĩria rĩ, na Catherine no gũtwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩu rĩngĩ nĩgetha mũndũ anyite na ithuĩ amenye rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twandĩtaga Beatrice rĩ nĩ twathiaga date tũkaranĩria, rĩngĩ tũkenda kũgĩa ciana 5, tũkenda gũikara kũna na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ. Communication ĩno yũkaga gũtwĩkĩra kũ Catherine? Ndakorwo ndoiga atĩrĩ mbere athiĩ break nĩ kũmenyanĩra. Na njuaga Mũgĩkũyũ akiuga kũmenyanĩra kũrehaga kũnyararana. Rĩu tũkaganĩra gĩtĩo na tũkaganĩra bata. Na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, we mũtumia kana we kandeno, we nĩwe woimaga kwanyu ũgĩikũrũka kũrĩa ngurumo-inĩ, ũgoka hau ũkarũgama, ona ndũrario nĩ ngaro ĩno, ngui cia manyu cikoima cigakũrĩa no goka rũciũ. Oguo kĩo warĩ nakĩo ũkĩanjia wĩra ũyũ, cokera kĩo kĩu. Nawe mũtumia ũririkane nĩwe watwarĩte tũkuo, kana nĩwe wokĩte ũhiki na watũraga ũhoyaga ũririkano. Nĩkĩo ngugaga atĩrĩ, wona communication ĩgĩũka thĩ rĩ, mĩhurutĩre pepeta, mĩhurutĩre, mĩhe mwĩhoko. Reke tũtige gũkorwo tũkĩrũa kuma nja. Reke ngwĩre mwana Ngũgĩ, tondũ niĩ nĩndĩragia makanitha maingĩ na ciũngano, atumia airĩtu arĩa akũrũ matahikĩte nĩ aingĩ, na marauga narĩ korwo no heo tuma kanda ngĩigua ĩna mũrurumo ĩkona mbĩci gwakwa. Koguo nĩ wega ũmenye tacokera kau atĩ manjĩraga Catherine, niĩ hoyaga Ngai ngona mũndũ tu onyone ndahũra mũbuto na ndandĩka kana ndaigua gwaka kwĩna mbĩci. Koguo reke tũtige kũmena kĩrĩa twĩnakĩo, tũmenye kĩrĩa twĩnakĩo nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ũririkane ũrĩa mawĩiguaga wetwo rĩtwa rĩu, njuĩrĩ ciothe cikarũgama. Ona mamu wanyu angĩakwirie mandũkavike kũu. Ngai ta mũtumia ũngĩ orie mamu wao atĩrĩrĩ, ũranjĩra ndikahikio na we nĩ ũhikĩtio nĩ baba. Koguo na nĩ ekire wega mũno tondũ rĩrĩa gwake kwaremire rĩ, anjĩra Catherine nĩngũinũka, ndamurie ndũngĩinũka tondũ werire mamu wanyu
kwa ni ahikitwo ni baba kogo no nginya wenjere gaka gaku umenye na reke inde mwire atumia ni tuhetwo hinya ni Ngai ungenda gwaku guikara wega ni guikara wega no ngenda gwaku guthuke ma ni guthuka biu kwage kwa jio njugire atiriri ciugo ri words ciugo cie hinya na ndoiga na githungu ni weapons kana ni tools ni wega tumenye tuhuthire tools twake mucie ni aturugame na nikyo njugia ni gwenda guthoma maandiko thiine wa thimo 24 kamuhari ga gatatu na gakana na ndirathoma na githungu gikuyu ati mucie wakago ni undu wa ugi no menyo homes are built on the foundation of wisdom and understanding tuhoe Ngai atuhe omenyo tondu akoro kwina kindu Ngai avatarite ni micie mirugamu tondu wona mucie warugama kanitha ni ukurugama na bururi ni ukurugama tutikarekererie ngoma yuke ona na goko njiguaga muruthio gakuria ciana ri ndukira guko kwendeke kareo asa moimaga ona mutumia kuma kung'anana na simba nogo ni gotwayo ni kurwira marriage citu ndenda kuga atiriri tukire turwire marriage citu uria Ngai atumbite ri atumbite no horo wa kudisaya mweru no ndike gutire kia gorofa gutire kia gorofa riu gogo ni wiganiro kimenyaga atiriri ucio waku niwe na niwe wethureire na ni ndimeraga atiriri ona gikoro mundu waku ma aigana karamu gakundiko ga karamu ucio niwe waku ucio niwe muguturana nake na communication ni uragira hariri tukihika ri Beatrice no korwo ari museke gukira ogu ahana ni na ni ri yari na nyame no ndari museke biu ino tutikoragwo ino ni akunyumba ona kaneno eni ukamenya we muthuri warathondekire ki no waratumire iyo yume kwoguo karora ucio kamenya uyu niwe na ndoiga gutire kwa ngorofa kungi kwoguo mundu ahowe kuiganira na turugame tondu gutire undu uremaga Ngai akorwo kwina kindu komararwa nakyo ni kihiko we Harrison mamu anywa ya ku ndukabikie mundu ucio ma na ndukabike kuu no kibika aya ni wega kwoguo korogero kuu na wikare oku ndikwenda Beatrice wongerere kaundu ni tondu thiini wa tugo ndirako tukiuga tuko tuna expectation nyingi muno no tugo twiga andu me thiini wa courtship maranageria wega muno sweetheart icio na maundu macio me mothe ta ni unginjira ugu ni ndianyita ugu muroiga no ndi thiini wa sweetheart no riu communication ino Beatrice rituru turi kuonaga tugikora ringi ni twatuma tundu yuragira ku ukinyitaga mbaru reto maitu akorwa akiuga nyitithanie no ria Mrs Karira arauga mwanake agikwenda ri niyo akoragwa agitang'erania na muiritu na ihinya riake rithiraga gukuingiria box hau no atigire waingira kihiko-ini ri ni responsibility kana ni ikinya ria mutumia na ekwambiria guteng'eria ki mwanake kana muthuri amuingirie box-ini already akare ko nyumba no akoko nyumba no ndiraingira box yaku kai mwagithe kana gwikora murekorire ndigwe nguo irathie mbere itu kwa kona matrimony yake ria ya nguo mbere uria kana ni mutumba mwana ki arahingura nguo cia muiretu nyumba in case ndurangora kuo in fact ona he mundu ngi wanjeraga atiriri we nguo ciake ciathire mbere yake wekinya hende mwana yake mwira atiriri uratinda ugicokia kwanyu kina no cindano na uthi utigarite na goko wako uthi wa kuhurwo iraka so nigo point ya kwandikore ri mutumia ni wagirwo nake gukorwo agiteng'erania na mwana kihiko-ini na muteng'eranirie ukaga atia communication iyo kwaraniria na guthuthira na mwigire wagwa kaundu kega muno Catherine ati ni uranyona hana ni tiguo ndahana ngingira kwa Muraguri giki nikio kia Muraguri bwana asifiwe nikio kia Muraguri ko hedi nani ndai na ngingo gaceke ai 1GB adama jo ni moyo ndahanaga no ndigikigira kihiko-ini kiu juate okay nyama no kwihongerera reke ciongerere biu riu nikio kia Muraguri apana no nginya na njiraga atumia tagerio thuthurie kiria giatumire mwanake ucio akwende ugaikara ugithuthagira okay ndungihura na igana kwa igana na horo wa miaka na mikurire no nginya uthuthurie umenye niki kiu giatumire muthuri ucio akwende na he muhiano pastor Ben wa migati tondu ndiro na wenda gutheka
akorwo muthuri ucio waku akwendeire maitho ona riri urakarite tia kumurona na maitho macio moru no ukimwe rimwe ni ukumurona na maitho macio moru utakumenya no ririkana he hindi hari kinya riera ricenjie na wikira ritho ririku akorwo akwendeire hakiri present opportunities ya kuonia muthuri waku hakiri ciaku no iraruta iraruta wira akwa kwendeire kio ikara ukionagia muthuri atiriri kio kiu kiri oho nawe muthuri wonio kio kiho ndukahuruke ndukahane athuri mathia mungetho makauga atiriri ni reke inde mwire ni ndiahikirie mutumia ndahikirie kio githeri reke ndekie ngugi wona weka research wamenya kirio riu urenderwo uka make sure nducio wiho riu he mundu ranjuria atiriri mutumia miaka 60 aranju eyuria atiriri eithu miaka 60 miaka 40 miaka andu acio ni makoretwo magitwirorera by the way ndai na kiogano kinene muno kiao ayuria atiriri akondendeirwo kuguru na kuguru gwakwa ni gwacambicukire kwira gwa atiriri muthuri uranjindorera mutumia waku na riu ndagikeno ena miaka 80 umenye oguo athiete akingaraga na heno guo athi ukingaraga kuona no tondu we no mukurigi kumukira ri we mungarutene na wanda kiria nyamu ira etagwa atiriri handu ha kuona mundu arugamite na kiongo maguru me iguru ri ona mundu ucio arugamite na maguru kiongo ke iguru positive attitude ukaririkana kuguru kou gukinyukirie nyumba yaku na mugunda waku nginya gwathira ki Dinovio fluid mukaririkania ate he muthenya kuguru kou kwarugamite ate kurugamite uguo kurakinya titagukinya kuthita na uguo na titaguyita na kou kwa tatu kwacoka na guku ni kuguru kou guo kuhana ngugi no uko kianda sadi maundu acio ni riu ni ndio haria ni gutokora kuo no ni kwega kuni kwega fio. Thank you Beatrice na nikwenda kwa ngina tondu hena riri mutumia woririe muthuri wake atiriri ni kigitumaga tukiendana nawe no wanjitaga sweetheart ni twaragia wega na wigatumia ni mabati ukorwo makirumira communication muthuri wake akimuria atiriri Uhuru ri hindi reka campaign ri ithe nduonaga uria athirukaga riu tondu nionire gitiri no nawe ka campaign ne kiondu hau atiriri wona iwa ingira nyumba ri nawe ni ruri akuru kwambia campaign ya uthiruke matora mothe nyumba yo eni ni wega muno nagucia tumia ni mekorwo makinyita hau ugo nigetha kaundu kamwe mwana tugithi ku Pastor Ben gikeno ge thiini waku akorwo no wetagwo sweetheart na ndutagwo sweetheart ri ona ni ndikite sweetheart no kerora giciro kugane nie first lady wa guku no geikara ukiguaga ndi first lady wa guku no kehe gwitikira yes Pastor Ben utwe hau ni tondu kwina athuri maratwirorera muno na nitukwenda to enhance communication ya athuria nigetha mamenye communication mufati kumeka atia hihi ukirugama ithenyaini ria athuri ni wega muno ukorwo kihutia muthuri Beatrice marahutia wega na kathi ni makaiga mutumia afatie gwiko mutumia afatie gwiko mutumia afatie gwiko riu mundurume nake afatie gukua atia communication muthuri ni akuagwo wega tondu muthuri wa mbere no njuge agire gukorwo ari first born waku tudire mwahikanagia gutiari na kindu kingi ugu muthuri ucio ubatie kumwenda gukira indo ire ingi ciothe wendire ku nigukwega story kanini ka mutumia umwe na muthuri umwe mahetania ri muthuri ucio akira mutumia wake atiriri gwenda ukue kiria giothe ukwenda guku uthie kwanyu amwirire atiriri kiria ingienda guku nowe tondu indo ici ingi ciothe ri twacigia twi nawe akimwira ndenda ukue nginya nguo cia kuthi amwirire nie gutire nginya nguo ingikua tondu ria ndarehire nguo cia kwa guku ndwanjirire ndicicokie gwitu na nguo icio ingingite riu na niiria we ungurire muthuri ucio ni arigirwo ria egwika tondu ni arigirwo atiriri mutumia ndamuingata anjira ndangithie kwao agiciria mutumia wake ni itheru enario eciritie mutumia ati akimwira atiri ndakwira ngioka ndigagukore oka akimukora akimwona we gwetereire nigetha tuthi nawe gwitu tondu ni kiria ingienda guku nowe bada gukiuga atia muthuri angienda mutumia wake kuri atumia angi nao matikaga advantage akona tondu ni endwo muno ri riu ari hanaga tari kugia arenda kugia muthuri wake nigetha muthuri wake hanage te kumuthaitha he mutumia umwe njui aikio ni muthuri wake na muthuri wake ari mundu mwega muno no muthenya umwe muthuri ucio ni amakire muno
magereire handu kirabu-ini akimwira atiriri njiguaga njohi ikinuga ngai gataingĩnyua cuba igĩrĩ ona ti ĩmwe nĩ cigana nĩ igĩrĩ mũthuri wake akĩmũrora akĩmũria atĩrĩrĩ tumĩte kanitha no wanyitwo nĩ wa mũnyota kaĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ mũthuri ũcio korwo ndarĩ mwega angĩamwĩra we wĩna ngoma kana mũrume na amwĩre ciugo nyingĩ no mũthuri mwega aragĩria mũtumia wake na njĩra ya ũhoreri tondũ atumia nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno na kĩagĩrĩire kũmenyererwo no nake mũthuri rĩ onokorwo nĩ cuma nyũmũ rĩ nĩ agĩtige gũkuo ta kĩndũ gĩtarĩ kĩega tondũ mũthuri ũcio nĩwe ũtũmĩte ũikare kũu mũthuri ũcio nĩwe ũtũmĩte ũkeiguaga gĩtagwo wang'ania mũthuri ũcio nĩwe ũtũmaga ũkaigua atĩrĩrĩ ciana ciakwa ciĩna ithe wao ũguo mũthuri hĩndĩ ĩrĩa ekuo nyũmba rĩ aingĩra rĩ okorwo nĩ wa mwaũraga igoti mũtanagĩa ciana rĩ tafadhali mwaũrage igoti tiga kũrekaga mwana atungage baba wao tondũ rĩngĩ hena ũndũ ũkũrakaririe na in fact mũthuri angĩrakara rĩ angiumagara ũguo marakara make nĩ mathiraga na ihenya no mũtumia atigwo nyũmba atiga gwetereire nĩ ta wa mũtiga nĩ tarĩ nuclear bomb wa mũtiga agĩthondeka oka hwainĩ kiugo kĩrĩa egũgũtheca ũkũrigwo atĩ nĩ thĩ yatũkethiĩ na thĩ kana nĩ gũcoka kũrĩa ngumĩte no ũgaririkana atĩrĩrĩ gũkũ nĩ gwakwa na mũndũrũme nĩ mũgambo nĩ wega tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tũthiĩte wega mũno na nĩ njũĩ maũndũ ma tabarĩra ya communication nĩ tabarĩra kwenda kũrikarikĩra mũno no nĩ ngwenda twambe twĩcirie atĩrĩ Beatrice nĩ kwĩna maũndũ makoragwo rĩngĩ makĩario rĩngĩ nĩ mũtumia na nĩ njũĩ mũrĩ atarani mũkoretwo mũkĩona mau ta rĩngĩ ũkona rĩngĩ ta rĩu hena mũthuri ũmwe wa complain agakoiga atĩrĩrĩ atĩ matwanĩte na mũtumia wake ũguo mũthuri atwarĩte gakari gake ũguo rĩ mũtumia akona gĩkari kĩnene akaiga rĩu arũme nĩ waya mathiĩte ũguo makona kĩnyũmba kĩnene rĩu arũme rĩu nĩ arĩkũ rĩu tondũ mũkoretwo thĩinĩ wa ũtarani ũyũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũkĩona ndikuga atumia kana kĩ mistake atumia mĩario marakorwo makĩaria nĩ gakorwo atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩbunja kĩhiko kĩao namba ĩmwe nĩ kũ-assume atĩ nĩ aramenya ũrĩa ũrenda kũmina ndageria kuga atĩa mũtumia rĩ ũrĩa wera mũthuri rĩ ũka-assume nĩ ara understand ũrĩa ũkwendaga kuga kana rĩngĩ nginya ũtarĩtie rĩ nĩ aramenya ũrĩa ũreciria nĩ tondũ wa ũguo rĩ ũkonaga mũtumia tondũ nĩ ara-assume mũthuri nĩ amenya ũrĩa akwendaga kuga rĩ ũndũ ũcio wa kũhingio ũrĩa aratanya mũthuri wake amũhingĩrie rĩ akambĩria kũrakara na agakira no mũthuri arĩrigagwo atĩrĩ ngũtigĩte na njoki wega na rĩera rĩega kĩroko gũthiria atĩa no mũthuri ndanona signal ĩtagwo hazard iria ihũrio nĩ mũtumia rĩ ndanaci understand kana mũtumia akĩindicate right rĩ mũthuri I understand mũtumia arenda kũ-indicate kĩ left kũ-assume maũndũ kĩhiko-inĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mararanĩria rĩ communication ndĩkoragwo complete rĩrĩa ũraheana answer cia yes no ĩni karĩ kĩ tondũ nĩ kĩ aca wagĩrĩirwo nĩ gũcokia kĩũria ta rĩu kĩheana example nĩ nyendaga kũheana mũhiano ngũria atĩrĩrĩ tũrorete January nĩ kũrĩha bici ithe wa Njoki ũrona atĩa twĩna ciana ithatũ ciana ici ithatũ twĩnacio rĩ nĩ tũgĩ no gũkorwo tũgĩcirĩhĩra bici na kũringana na muonere witũ wa mbia rĩ tũkamba kũrĩhĩra ũmwe nake ithe wa Njoki either auge kana akire no ĩno ti njiganu tondũ ĩno ĩrĩa ĩrabatara gwĩtwo kĩndũ gũthathaũrwo nĩ ndona nĩ kwagĩrĩire tondũ Njoroge rĩ no tũmũrĩhĩre kiumia gĩa gatatũ kana gĩa kana kũringana harĩa mbeca cigũkorwo ciĩkĩte atĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũgĩ nĩ mũtumia gũikaraga akorwo nĩ ũrĩa ũtigagwo nyũmba gũikaraga agĩbangaga ũrĩa gũka gũcokia ciũria hwainĩ in fact makorwo rĩu na manyuo nĩ agũkorio ngũmwĩra ũũ okĩorio ndĩmũririkanie gwitũ rĩrĩa kinya okĩorio ndĩmũririkanie nake mũthuri ũcio rĩu nĩ mũtumia rĩu nĩ atigwo nyũmba nake rĩu mũthuri rĩ athiĩ kwa macambĩki make amera nyũmba kũhana ũũ aya nĩ ndĩramenya ngĩinũka rĩ ngũkora njĩte irio gũtandehe cia haro nĩ akũnjũria kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ kĩhana ũũ
na kĩrĩu macambĩki makamwĩra atĩrĩrĩ kĩũria kĩũrorio mwaka ũyũ 2018 ni ndakĩrutwo na 1898 no mwikio na rũthĩ ndakĩrutwo na 1898 na ndacokirio mũthuri akariganĩrwo atĩrĩrĩ emotions iria ciarĩ kwa 1998 icokia kĩũria kĩu rĩ ticio ciĩkwo 2018 maũndũ nĩ macenjetie ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo kwĩna gĩcindano in terms of communication ati hindi ciothe we nĩwe ũrenda kũwini debate yothe ĩ gatagatĩ gaku na mũthuri waku no anyita twĩna competition nyingĩ mũno gũkũ TV-inĩ nĩ mũratwĩra twĩke ũndũ nĩguo tũhote gwathiĩ kĩrĩa there is betting handũ hothe society hana atĩrĩrĩ no nginya hagĩe na mũndũ ũracindana gĩcindano kĩu rĩ gĩthiĩte gĩikũrũkĩte cha o nyũmba thĩiniĩ atĩ no nginya ati competition igite kaigĩra nginya riko ati no kũrĩa no kũgaĩrwo wa mbere ako nĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nginya rĩu ũkona nginya kũrakinya handũ ona rĩu no menya rĩu atumia nĩ tũkora kũrĩa riko gwathoka mũno ngĩona nginya mũthuri nĩ aratara pieces iria ngũkũ ĩkorwo na pieces cia kaikũmi na kĩ ĩna pieces cia kaikũmi na kĩ nĩ tondũ wa kĩ hena competition ĩraingĩra na competition wothe nĩ njĩtĩkĩrie no kĩhiko-inĩ mũngĩcinda inyuerĩ kĩhiko kĩu nĩ gĩathira koguo no nginya hagĩe na mũndũ ũmwe ũreka atĩa ũragũagũa na maita maingĩ no ũrĩcindaga na maita maingĩ no ũrĩcindaraga na ũrĩa wacinda ũmũthĩ ndĩrenda uge nũ ndĩrenda gũtua cira nĩ ndĩramenya ndĩrenda ingĩre mũtego-inĩ ndĩrakwĩra ndĩrenda gũtua cira ũrĩa njugaga o mũciĩ na katiba yayo akorwo nĩ ũracindĩte hwaĩ-rĩ ĩtĩkĩrie mũndũ ũcio agacinda rũciũ kĩracina maguta nĩ njugire thank you so much Kathy ndĩngwenda nawe ũkwenda kuongerera kaũndũ karĩkũ reke nyongere hau habitrace to nginya tũcindane ona gũkirarĩ nĩ ngũcinda thĩinĩ wa kĩhiko no nginya ũthure mbara ĩrĩa ũkũrũa tondũ ti mbara ciothe cirũagwo tondũ twacindana no kũheo gĩkombe koguo ũrĩa tũgĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩhiko-inĩ nĩ gũ-compromise na mũno niĩ tondũ nĩ niĩ ngingo nĩ niĩ ngũaga tondũ mũthuri kĩndũ gĩtagwo igo na mũthuri nĩkĩo mũrurumo nĩgetha aruruma ngamenya mũthee nĩ okire na ningakira na hau nĩho haragĩa ũru mũtumia agecia tondũ ndĩna mbeca ciakwa ndĩna ngari yakwa ndĩ mũthomu nake mũthuri nĩ mũthomu haha nĩ gũtwarana hakwa haha we mũtumia nĩ wogũte tondũ kũrĩa nja barabara arĩa matarĩ na athuri nĩ wĩingĩ na thaa ici ũngĩthiĩ njara ya Kamĩtĩ no compare women na ng'ata kũrĩa kwĩna andũ aingĩ nĩkũ nĩ Kamĩtĩ rĩa andũ manyua njohi cia kumi rĩ andũ arĩa makuaga ingĩ nĩ arĩkũ nĩ arũme koguo arũme rĩ nĩ anini na andũ nĩ maramenda mũno na andũ mendaga ũrĩa agathambio akaikara ta ũrĩa agekĩra kĩratũ ũguo ona uma kuma na ndoro igua ndo na hĩndĩ ĩyo ekũrĩte matumbĩ merĩ kĩroko koguo aragũthwo nĩ mbura agathithina nawe rĩu oka gwaku ũkarigwo nĩ ndũĩ ĩno wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ndũĩ ĩno nĩyo wonaga njuĩrĩ cikarũgama koguo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ tũtikagĩe na kĩndũ gĩtagwo gũ-compare mĩciĩ tondũ comparison brings compromise ĩtĩkia ũrĩa kũhana na nĩ njũĩ hena mũndũ ũratũraga icia kũiga atĩrĩrĩ maroiga ũguo makoiga ũguo na wakwa gũtirĩ ũndũ ona ũmwekaga wakwa gũtirĩ ona ũndũ ũmwekaga cokia ngatho nĩ tondũ wĩnake rekei ndĩmwĩre mũndũ wĩna mũthuri ona mũndũ wĩna mũthuri ataremenya nderagwo nĩ ihĩ mũthuri ũcio nĩ akũhete gĩtĩo koguo nĩ wega o ũrĩa gũkũhana kũhane na tũheo kũiganĩro pastor nĩ oigire atĩrĩrĩ mũthuri eherarĩ mutumia na ciana matuikaga ndigwa nake Ngai akaingĩra ithenya-inĩ rĩu na maandĩko macio no moigĩte atĩrĩrĩ thy maker is thy husband tukamenya atĩ mutumia twĩna kĩheo na bahati nene mũno thaa ici pastor na Ngũgĩ mũthuri wanyu nĩ ũyũ Jesu thy maker is thy husband niĩ twĩna Beatrice ena mũragũri na Jesu ndĩna Karira ndĩna Jesu koguo no nginya mũtumia ũkamenya ũrĩa kũhana Jesu no okaga na njoke o harĩa njugire harĩa ha nguo we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũhike ikara kuo na wĩikare wega tondũ wona watuĩka atĩ no kũinũka ona mami kwao akĩrĩ na kwao rĩmwe nĩ ndirikanaga mami ndĩmetaga ithe wa Ng'endo na nyina wa Ng'endo nĩ Ng'endo ithe wa Ng'endo rĩmwe na mami na nĩ athaki nĩ mathakaga mũno baba akĩmera we nyina Ng'endo nĩ ũkũinũka akĩmera niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩinũka gwitũ no mbĩrĩra cirĩ
akiuga ko ne kwa ikara yani ga wangendo kuroga nyino ketha ici na niguo ndikureire na ndika kiuga na ndikeinuka kogo ni wego na we kiria wakora kumenya gutire kindu njogu tutigatuike ati akuhoria mwaki rimwe mami nyanjiriria atiriri kihiko ti ucuru ati wona waruga wagia tubi ni mutitagata na ikoyo ucuru makindi tumenyaga ibe tubi ati wona wagia tubi ni uguita uruge ringi ucio ti kibiko na kibiko gitigeragio koguo akorwo ni wigirie kibiko uruire kibiko kiu however ni wega tugi atiriri to ni njigira ngogiuga ati ona hota kumuringa ruhi andu akuhura na ruhi ni mathirire riu andu matindaga makihuro asa reke twaririo wona twaga kuigua rindi na tata ndina mami ndina mundu ungi ni twita na atumia twitikire gutia authority ya Ngai kiugo kia Ngai ri nikio theri uri otumaga twikare right na Ngai niwe wetire Adam akimwira Adam wendu na mundu agita bunda cigioka akimuhe mundu Ngai niwe wajirie kihiko koguo twenda micii rugame twenda kihiko kirugame maandiko ma Ngai matutongorie atumia ne tuturie maru na tuturie maita me waigo ndarikana muhunjia ungi urahunjagia handu turari mathiko-ini araiga atiriri atumia areraga atumia tigai gutinda mukinegena ihi muthuri wakwa no njohi anyuaga akamwira atiriri we niwe wathurire uria wanyuaga ugitiga uria utanyua tondu no kikare kwa na andu mari ahono ugithira uria wekaga atia reke nguginjuge witu kirinya tugaga atiriri ukareterwo irio ukethurira kibindi akoro wethurire kibindi ndukithi na mbere kuthuguna na giticenjanagio ni wega muno ketuko tukirora imwe cia message ni ndona nginya mundu wa kuria haro kuma mwena wa Mwea with my dear Mso mbarikiwe sana gwisia ni wega muno tukiwa couples ni ratwirorera tuko moja sana gethiri wa megati toko pata kahiga gwisia ni ramumenya no mase kwa mwena wa Marurui kaiga ni tutwarithitie wega muno na kaiga Geithie Catherine thank you etagwo Kaniaru Jangiro aratuone kuria mwena wa Kamangu na kaiga program ni njega muno haya muthuri wakwa anjirie we ndagatigana na andu ao ni boekaga na gitwitu aria kumutiga no ndithiete ndimwaragiria akanuma akoiga akanuma igika atia muthuri uyu uri aiga tekejokere message ni getha tunyite kwa tumuteithie okay muthuri wakwa anjirire ndatigana na andu ao iyo ni tugucokia tondu yakinyita wega nigetha tukorwo tuikati muthuri wakwa arenda kuhikia mutumia ungi tondu ni njagite mwana ungi ndina kamwe Janet kumena Janet thank you so much hihi mundu ungi mutarate tukamena tuguthie break ngura kuga atiriri ngugi witu athuri ni ngwenda Ngai amaiguire tha tondu he muthuri umwe ni ndutagira ngobia witagwo Ibrahimu aikarire miaka mingi muno o nginya mutumia wake akimwira yo tukihiuhaga mutumia wake akimwira atiriri mundu wakwa oya karendi gaka gaturutagira wira na ari gatuciarire mwana in fact ti Ibrahimu wathire hari Hagari ni Sara werire Ibrahimu thonga hari mutumia ndira nguonie uri atumia mari ngoro njega no ni ndenda gukwira o na maoma koro ni Ibrahimu wari na thina wa kugia ciana Ibrahimu ndagerire mutumia wake ationana na jirani ngire gukiuga atiriri muthuri ucio ni emenyerere ndakaia gukorwo ringi we niwe wina thina tondu mathina ni mokaga na ni njui ni mokaga ni wega ugakora muthuri ri onake niwe withi niwe withi betri yake ndiri na mwaki muiganu ukaigwa atiriri na mwari wa ithe witu ri ndari na thi tondu araria na agaikara tugaga atiriri nike mbojitire hau uguo ni njiri tugucokereria ngagutire tondu mathandire ni mathiite muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno ndio kana hihi umuthenya umuthi no kuoneke mutumia ati ukwira muthuri thie kuri uguo nigetha maundu makorwo mebega na ngwiciria athuri mahoya mau no mende muno no tutikirite matikiro hanini tu ni tugucokeria tuthie na mbere na tabarira ya kwibanga